Riri makiri ma Kenya makiria mbeu njithi marathie na mbere kugirika thutha wa kuhenio ni turia nime nimegwetherwo mieke ya mawira mabũrũri-inĩ ma nanja ni makambuni ma maigĩrĩra. Riu thirikari ni iranĩire kuhitana na ene kambuni ici. O ni kuringana na minista wa aruti wira na motungata ma muingi Ndagĩtarĩ Alfred Mutua uria wanĩrĩire kũmbwo gwa kamiti ya mwanya iria gukurania honge itiganĩte cia thirikari gwethana na aria makoretwo makihenia muingi na kumatunya mamilioni ma mbeca. The conning of Kenyans by a few rogue agents. They have been conning people, promising them jobs that they're going to take them overseas. Yet all they are trying to do is get their money and crush their lives. Wira wa kamiti ino iria gukuruhania ruhonge rwa borithi cia uthuthuria DCI wabici ya munene wa watho mutongoria wa thitango cia muingi hamwe na honge ingi cia thirikari ugukura guthuthuria kambuni ciothe iria itakinyaniire ikiro na iria cia maigĩrĩra na aria mekunyitikana mahingũrĩrwo thitango. Because we want people to be once they are arrested for this criminal behavior that they have been undertaking, we want them to be charged and the cases to be expedited so that waingie kule committee waanze kule maharagwe, because they have really caused a lot of mayhem. We look at from the whole of Rift Valley all the way to Nairobi to the coast. There are people who have been conning people. There are travel agents who have been conning people. There are people who have been trafficking people to Myanmar and other places who are not even registered with the government. Con people using the name of the government and ruining our good name. Akiaria thutha wa kigomano kia mwanya na nene ya honge ici cia thirikari Mutua augite ciiko cia Kenya kuhenio na gutunywo mbeca magietha mieke ya mawira mabũrũri-inĩ ma nanja ni ciongererekete na gikiro kinene na ihinda ni ikinyu thirikari ihũthĩre hinya wayo wothe kugitira muingi. And we discussed how we are going to be able to deal with this problem once and for all, so that people know that the government is very serious, because these people are rolling back the very good benefits, the very good things that we are doing to help many young people get jobs overseas. Riu Akenya aria mahenetio na njira ta ici marabatarania gwikinyia wabici-inĩ cia kamiti ino irĩ nyũmba-inĩ ya NSSF gorofa ya 7 andĩkithie ndũmĩrĩri ya kambuni iria cia matunyire mbeca na mahane wĩira wa marĩhi marĩa marĩhire nĩguo nacio kambuni ici itacokirio makinya marũrũ ma kĩwatho arĩ nĩ hamwe na gũcokia mbeca iria Akenya marĩhĩte. So we are asking, if you are there, you've been conned. If there's an agency that took your money, if there's a person who promised you a job and you paid them and they have not fulfilled that job and it has taken more than 8 months and you're still waiting 6 to 8 months and they're not giving you a reason and they're not refunding your money, please have evidence that you paid them the money, collect your documents, and please come to NSSF building from this Thursday 9 to 1 o'clock every day from this coming Thursday the 17th of July. O ni mugaru na hau kabere riria andu marahuraga riboti ta ici ceceni-inĩ ngũrani cia borithi guothe bũrũri-inĩ gũtarĩ na mũndũ wa kũrũmĩrĩra mateta ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ kũrwo nĩ mbeca ciao na magatigwo mekonotete matarĩ mawĩra na matarĩ mbeca na wene kambuni ici magetongia na cia werere. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.